Kafadhayo wa mwele Ukere teitwa siothe Iliasidira jedio Ni maigana ikedo ni goro. Asante sana. Elizabeth Nyombere backed up there by Muigai wa Njoroge. Bado itakuwa Kafadhayo wa mwili. Yes. Ule modu maria mangi mothe. Kafadhayo wake wa ngoro. Kafadhayo wa mwili. Yes. Na wa mwili niguo tumagwo kagĩa na thayo wa ngoro. Unatulia. Yes. Tondu ndakwirire na no ngugucokerera haha. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akomete gĩtanda-inĩ thibitari hihi na kĩrĩgĩro kana atarĩ na kĩrĩgĩro mathĩna make mothe matuĩkaga combined, magatuĩka thĩna ũyũ ũmwe tu wa kuma hau gĩtanda-inĩ kĩu. Ndaririkanaga atĩ nĩ kũrarĩ na school fees, ndaririkanaga nĩ kũrarĩ na rent, ndaririkanaga nĩ kũrarĩ rĩngĩ na transport, ndaririkanaga kawĩra gake, biacara yake, ndaririkanaga kĩhiko gĩake, aririkanaga thĩna o ũcio ũmwe tu wa kuma gĩtanda-inĩ kĩrĩkũ gĩtanda-inĩ kĩu. Tondu Mùthuri nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo thayũ wa mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũraturwo nĩ handũ no gaicoka ũgakĩambia na ndũĩ mwĩrĩ ũyũ nĩguo kuaga. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo kuaga Mùthuri. Na hĩndĩ ĩrĩa ũtekũigua wega mũndũ rĩngĩ nĩ akiraga akoria kana nĩ ihinda rĩakwa. Hihi ngĩthiĩ-rĩ nĩ appointed time. Hihi ngĩthiĩ-rĩ rĩu gwaikara ũguo atĩa no kona by the marigitari moka hau na rĩngĩ ndũrahota kwaria no wĩna ciũria thĩinĩ wa mũtwe waku na meciria maku no ndũngĩhota rĩngĩ gwĩka atĩa kũria kana ona rĩngĩ ona ndagĩtarĩ ũcio karĩ na kĩrĩa kũherwo kambĩria kũdauti nĩ ũrĩa ũraturwo karigagwo mũrimũ ũrĩa aranjĩra ndĩnaguo na ndawa iria ndĩraheo nĩ qualified ndagĩtarĩ ũcio kana ciũria iria arakũria kana kũrĩa test iria arakwĩra ũgwĩkwo kũringana na ruo rũrĩa ũraigua na hĩndĩ ĩyo nĩguo tacagũraga ndũngĩcagũra atĩ uge atĩ ndĩrenda gũthondekwo nĩ ndagĩtarĩ mũna kana ndĩrenda gũthondekwo nĩ kabirana kana ndĩrenda gũthondekwo ngano wa kuma itũra rĩrĩkũ ndũngĩcagũra. There is no option. We haja yako ni moja upone. Iyo niwe koragwo bata waku ũrĩa mũnene mũno ũhone ume hau gĩtanda-inĩ kĩu ume na nĩ ũgĩaga na ithagathago nyingĩ mũno na ciũria nyingĩ na kwĩyũria nginya ona nĩkĩ gĩtũmĩte ũrware na arĩa angĩ maroka gũkũrora ti arwaru na ũkambia kwĩrora by the way ũkambia kwĩyũria cio na hau nĩ mũndũ eyũragia kana nĩ kũrĩhio ndĩrarĩhio Ngai nĩ kaũndũ ndekire kana ihinda rĩakwa rĩrĩ nĩ ikinyu. Na hihi nyingĩ taki hihi tarathira nyingĩ taki nĩkĩo raigua mũndũ gwĩtwo Elizabeth Nyambere akiuga atĩrĩrĩ Kafadhayo wa mwĩrĩ no wage indo iria ingĩ ciothe ciĩriragĩrio nĩ maitho na ikendwo nĩ ngoro no ũciage no wĩna kĩndũ kĩretwo thayũ wa mwĩrĩ atĩ wokĩra hatirĩ handũ haragũtura. Wokĩra wetembeithia na magũrũ maku wokĩra wakora meciria maku me sawa wokĩra wona maitho maku nĩ marona moko maku nĩ mararuta wĩra nĩ ũrahihia na wahihia breathe in and breathe out ndũrĩ handũ ũraigua hagĩgũtura. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno na wakwĩra Ngai nĩ thengio wakwĩra Ngai nĩ thengio. Asante sana. Tondũ can I tell you something also kĩndũ kĩrĩa kĩndũinaga andũ mentally, physically, psychologically, financially gwĩtagwo kwaga thayũ wa mwĩrĩ. Thayũ wa mwĩrĩ kwaga thayũ wa mwĩrĩ nĩ mũrimũ wanyita nĩ mũrimũ rĩrĩa wagĩte thayũ ũcio wa mwĩrĩ whatever contributes to that nĩ mũrimũ nĩ ugonjwa na ndũrĩ handũ ũtangĩrwara na tume mwĩrĩ ũngĩ wothe ũkorwo ndũreka atĩa ndũra function ĩrĩa kwagĩrĩire. Iyo no ngĩrwara meciria nĩ part ya mwĩrĩ ũngĩrwara ritho nĩ part ya mwĩrĩ na ũrĩa ũrwarĩte ritho kana ũrwarĩte kĩndũ gĩtagwo nĩ mũtwe ũragũtura ugaga rĩmwe nĩ ũkauga na rĩkorwo nĩ nda na rĩrĩa warwara nda ũkauga na rĩkorwo hiyo na nĩ mũtwe ndingĩraigua ũguo ndĩraigua Kafadhayo wa mwĩrĩ ũgakoragwo atĩ ti itherũ kĩu ũrarĩa ndũrakĩenda mũno no nĩ ũrarĩa kĩu ũrarĩa ndũrakĩenda no nĩ ũreka atĩa
no ni urakiria no ndurakienda kana hiyo na tikio kwendete kuria kwi mundu ono tareririria riu fata wake ne ume gitanda-ini kiriku gia thibitari kibari-ini kiu aume kibari etware koigua mutumia ucio iga kaba thayo wa mwiri muthuri ona ni no guo njugaga kaba ciage no korwo ndina thayo wa mwiri kaba ukaungutha nguthire gwakwa ugitia mbia wa ngombeire ngorwo ndi sawa gucokeria ngwire no ndiri gwethera andu akundoraga ugoka kundora gitanda-ini gia thibitari ngurandora na maitho makunjuria yungikua hihi muthire wakwa athie na gathire gakwa atia muthuri ndi sawa ndirakuhe mwihoko ngirugaruga guku ndirakuhe ki mwihoko ndirakuhe mwihoko ati ti theru no ndicione no njiketia no ucione no ndicione no ukuigua ati ona ta imagine ona ndi nacio na ndigũcokeirie ndi nacio I have the capability ya gũgũcokeria no muthuri wina mutwe mwega ndunguka gitanda-ini aca ate kugira hau muthuri ndaiga ndirehe na nikio ndareka andu aria angi bothe mambe mehere ona ni guthie ndenda na ni guthie ona ndenda guthie no nguragia atiriri na tondu thimu kinayo hau na thimu kiri nayo hau ndugike transfer oje andu ndenda kuroka na ndirabangite tuindo tu tungahuthira ejekera transfer ndungihota ona wi munafiki atia huwezi kwa kaba thayo wake wa mwiri thayo wa mwiri gurehaga thayo wa ngoro ndirakwira kwi maundu maingi muno mahingicanaga ona hindi ria mundu arwara mambo mingi sana ni kuri maundu maingi muno marugamaga maundu ringi marathingicagirwo na makarorwo na makarithio ni mundu ucio makahingicana uru muno tondu ringi ni urari entrusted no ndu fulani undu ucio geka atia ukahingicana koguo kaba thayo wa mwiri akorwo ati muthoni oka na ngario tukaria oka na maembe tugeka atia tukaria utari na thayo wa mwiri ri we ndurona ona thibitari ni ukoraga ati taru tunguka gukorora muthoni agoka na pixels goka na marigo uria ungi agoka na makorobia na uria ungi na mahwa na andu indo icio gakora mutumia waku ni urainuka nacio tondu gutire kindu ona irigo rimwe ndungininira ndungiria irigo ona rimwe ndungiria na guku ni tukaga tukoria muthoni mundu ni muthiu mundu uria athiite nigetha tuhote ni ukuona kindu ngiruma akangwire waigua kaba thayo wa mwiri na kaingi maundu maya tuiginoaga tucokaga kuona intensity yamo warikia gwikora in a situation na Ngai angikuhatura hau utuikaga testimony urakwanga we ni testimony akuga ati irigo rimwe tu ni rikoragwo ukona ari kirima kuria irigo rimwe riru ana niri orerwo tu ona waremwo ni kunywa curu waremwo ni kunywa iria ndukigerie nigetha nda ndikae kunyitana ria mara matikae kunyitana ria irigo rimwe tu na igakorwo insurmountable task ati ndurahota ungihota kaba thayo wa mwiri yakwa niguo njugaga kuhara ti anything aca no ungihara wina hinya wa mwiri ri ndungirigwo ni uria ukwivarita ndungirigwo ni uria ukwivarita wina thayo wa mwiri no hindi ria warwara wihara gatanda-ini gatanda kau mahitia mako ucoka ugakora tariu ukorwo ni ta uria ungituika ati ni wihotete ni ucoka hagacokio neti neti kana ni macuka kana ni macokagia curtain ugatigwo riu wi gatanda-ini wi wika riu mautiga haura Kristo mucire ala andu othe ni merwo maingatwo maingatwo mwatigwo haura Kristo ruo na ruo ri rugana na rihindi akira wakoria kana hihi oi atigana na macio no kaba thayo wake wa mwiri asante sana asante guruneti
Ne ita watana githugu. Grenade. That's the same as grenade. Yes. Grenade. Na Tony Ngaroya ni ajira tukinyie birthday belated. Cia muso na ni aratumite ira by the way ndariganirwo no gucithoma. Na arakiugite the offer is still there and valid. Okay. Akimenya offer iria Tony Ngaroya keanite cigamaine na mwana uyu witu. Kwamba kumuthamia ground floor. Kodwa twaro kodo kwena nyumba ina balcony. Ndegete no amurihire kindu gitagwo helicopter. Athiururukio na no age watulite kiharo kira helicopter kwa nyine kiriko. Kia Mùthuri. No ari othi kia Mùthuri. Athi no anjiria hau naho ne haraihu muno ne hakubatara ngari ngikorwo ciethe ni ndogo gutwara kwanyu. Kuma kwanyu. Kiaro kiria kiega ngigwa. Na kwanyu kuri taxi. Nogi okona na ngari ci ground. Ko ne nduthi ya kumuoya. No kirumende nduthi iguru. No. Ne arabatara V8. Ni ne arabatara V8 hau. V8 ne cio ya andu are magwa na ndege. No ri uragika atire ucio ukiri na offer ndu no ukiongerera hau iguru. No, it's supposed to be a full package. In full package. Okay, na hena ndage na kiria na rihe na ndege jigwa irihagwo na mathaa. Mathaa mare ru kwenda guthie uikare kuria no ringi ni 2 hours 3 hours. Ithaa rimwe ritiri goro ndeiguite muthenya ukira njirite ndeiguite ni 250. Ithaa rimwe no korona ni ongereirwo. Ni ndeiguite tari 250. 250 na ithu ukona to ni mathaa matatu ni kindu ta 750. No ne besa ici. Riu thina aku ukagira hau. Riu no thina aku othe ukagira. Mathina mothe matingicovwo ni mbia muthoni. Mathina mothe matingicovwo ni mbeca. Teno ane mbia icio. Ela leo bagekeo. Ano akora keo kotake na cie mbia. Ira muno ena kuigua ni atreat baby girl akenyus ukenyus na helicopter. Yes ni undu wake. Yes. Wikirite riu no ukihura guku ukihura self and the guy is abroad. Yes. So he's still saying that those offers still stand. Ginya nyumba yoho kwa offers icio ciothe ciri yoho. Ndakwirire atiriri maisha ni ugakura mugacemana gio no cio junction ini akoro hitukire ri no sawa. No ti kuikaraga ati umwetereire ati uriuka akore ni umirie nyeki nginya hari urugamite. Yes. Ano wireke ngwire kwina andu ingi muno maretha andu mangi mahe ona mangiaria na waku maruraya. Ati need a friend in the US. Arata ingi mena arata ho Uganda. Mamera mako matumira ndera. Atire bata kugea na murata wa Uganda. Tondu riu ona ciringi ya Kenya na Uganda ya Kenya we no uri mutumagira mbia ciringi ya Kenya ina hinya. Na mundu uri ku uhitukite iria agathie ku guothe ai mundu gikite ati he's saying that by then andu mirio ira ndirariga no ndio lerorire ku message ine na ndirikania njira na ndunakinya ndeto ciakwa ciari muthoni. Na maundu macio maingire mari utemengete mwana witu. Akiga cio rioho. Akiga upewe rioho. Ndwiri we nawe hingo ciothe ni woregaga ndimwire atia mwire ya nyumba ni nguoya. Ya nyumba ni roya. Sawa. Tuthiete wega miaka 25 ti horo munini. Tia 24. Wametile silver jubilee. The silver jubilee. No, it's working wonders, doing wonders to our God. It should be. Yes. It should be. Yes. Now, let me tell you. Taruo no ngithikangiriria na nigena muno hindi athiete mohiki-ini ri. Mohiki-ini ni mangenagia muno. Tondu ni ukoraga ringi aria maheo kanya, especially the ladies. Yes. Mostly ni hinya muno ukore uhiki wa muiretu na mwanake
ukore ati anake angi matahikanitie makeheo kanya ate marie ndukuona tariu ona ta we ndiro gatua gwika hiki we mĩario yaku igakorwo imikuhe piu ona ta nie ngikorwo imikuhe piu in fact ona ndu no marege kwaria tondu mekurigwo niki maroka gutwira tondu aya ngimoka kwa ntari gutarana tondu riu ri ciana ithano down the line mundu cio aramwira atia nena ciana nyingi gukira we na ikarite miaka mingi kiko-ini gukira aikarite ringi ona miaka ona kwa ikarite ona menini ni ukoraga ati ringi na ringi maundu maria magereire ri ni maingi andu mekuikania miaka 10 miaka 15 ng'ano icio nyingi ni iremaga ati angaki yes no muguke muhe kiria no muguke muhe indo iria ikeheanagwo because they are just symbolic no ni ukoraga ati maundu macio mekagwo na ihenya tariu ta imagine atiriri na no agakeheo nyina agari ndwe no nginya agakeheo gitaruru no ta imagine ati mutumia ati hau ati mukuru akimuonia ati ari kuhuhagira mboco ati ura gitaruru kihuhaga mboco uri kinyitagwo ati acoke anegerwo kiria anegerwo nyungu yes ati agaki no maundu mamwe magi gukorwo mema muthoni maya makiri ona story ri nyingi ikoragwo cia riri kana rugano rwagu ukorwo rwi rwa riri ti ati uria mutumia ucio egwikarania ati na muthuri aca tiare miaka 10 down the line ni orire ni monete maingi uramwira kindi ati uramwira aiko aregeire okou na ari okou you getting it yes no ari guku kwa metagwa amuhikano ri riu ngano ni igitwaragirirwo na hindi mukwenja ndaiguitaga story kangenetie muno oko moikine macio by the way mutumia ari werirwo arieri ari mutumia macacari muno atobire tutheke tukiigua wega na kaundu igire gakengenia muno akiuga atiriri ahika riri ahikire ri muthuri wake ri akoretwo andikwo kwarimu kwaguo ni atuikite mwarimu nake ri ndari wira no muthuri wake ri ki mwarimu then na hindi mweri muthuri wake kindu gitagwo njohoro karuni oya karuni rero ire karuni gwiciaga ni kamahatikire muno na ona matiagite nginya mwana na mageragio kwagirithia ki muturire riu ri aketi atiagetia mutumia muthuri wake mbeca cia guthie kuohwo ki njuiri muthuri ri ndamwerire ndekumunengera no ndamuneire ati mutumia ucio ndagukira na meciria make ri akiona uyu ni amenyerete muno maundu mothe nitakumuthaitha ndirimwitagia kindu maita meri kiwa akiona muthuri ri acoka ndanaria ndeto cia njuiri nake ndamuririe the following day athire kinyuthi mutumia nona uria mathai makoragwo menjetwo enjirwo guo nyungu ngurumanie wanyita enjirwo atia kiundu kia muthemba ucio tumitaga Jorodani enjwo Jorodani iyo ri muthuri agiuka oka ri akihana tararigwo ati niwe ati muthuri cio akwetua etwire ona tataramenya ndonaga tari tondu ohete nginya ki gitambaya amurora riria amurorire ri ati amwirire atiriri we ungiri mwanake ungimaria we ungimanyua na straw muthuri wa wira tungimanyua na straw we egwa mwirire haya rĩu agĩgĩciria the next time muthuri ni egwika undu wanyita njuĩrĩ atĩ nĩ yamerire after some time yamera akĩmwĩra atĩrĩrĩ amũnengere mbeca cia gũthiĩ gwĩkĩra kĩ chemical ndekwaria muthuri ndekũmũne aca ndegũtindanĩra arenda athiĩ acokere kaũndũ karĩa ndionire ala wega mwenja nyungu ngurumanie ndekwaria ithie kahakwo chemical ni chemical kandi ndu kahakwo chemical ndekwaria yakirire ki mutumia ucio aigire atiriri tuikanitie na muthuri wakwa miaka 33 wanyita ino njuĩrĩ yakwa ona umurona njukire nayo ririe ndithondekithitie ndari amithondekithia ona rimwe atiriri hau nĩ hangenirie tohota gwĩciria nĩ kũmaherithia ũramaherithia ũkorwo ũraherithia ng'ombe akorwo nake nĩ atuire kĩ
netuire matua agitua matua na akio koguo niguo weka we ati tondu either ndikiuma na mbia ati rita rimwe wanjira ati horo wa ni urenda guthi guthondekwo njuiri ndakira nie ngika mathabu makwa ngihorithania kuria mbeca ingiuma unari ringioneka ngunengere tondu tikuga no nginya korwo ati muthenya ucio ni muthenya ucio ucoke nie kumagara hanini tu kindu kiria kiaga we wathie waiga ati ikienjwo ati revenge ati kundurithia kana kindu kingituma kundwara guilty conscience ati ni guka wenjetwo nyungu ngurumanie gukora wenjetwo nyungu ngurumanie nani na bareke kwere ucio hwaire bareke kwere ngioka na maguta umomote kumoye masaji wewe ukawa umomote uria kana kia mote masaji no mwethere mbica cia celebrity cia ruraya aria menjaga ng'ũndũ twambitie na Njoroge we mwene kamuraia ka mwikire WhatsApp group yo yao yes ocia na kana githie aigire muthuri tu ocia aigire mena miaka 32 anga 33 na muthuri wake kuma ndo ndaria muthondekithia njuiri rwaro ni atiri wake muonirie no ikare we sawa na no hota kwenjo ikare the wenjo usinyolewe dani muthoni ndo eturera oge tarika riu mimi matige tarika uthio ikare thio gapio thikiriria macini agundukire kawe ni boy akikuwa mpoa kawe ni boy aja dogoro to akumagia umoda kauga ewa njuire icio mbia riu mathabu mayo horo wa njuire macio ndarenga rĩu agatiriri muthuri ucio wake ri anenehire nginya akiandikwo kwa ministry gathuri koru tondu riu ti kwaga na kiandika ndiga muthondekithie njuiri ona rimwe nginya tena muthenya ucio tondu mutumia ucio ndahura huritwo kiri uguo uria macinaga ndaĩ uguo atumia acio maikitie tubeaka tondu uria macinaga gacuĩrĩ ndimenya uria gacinagwo gacoka kahana ta kena kiria kena ndaĩ ti kiria ndaĩ ni maguta gakĩtwo gacinĩtwo wega okĩte ahandĩte ũguo auga muthuri wake ri ne akoretwo aritaya no araizire nginya ranks cia gukorwo akiruta wira ministry na ti ministry ya education Kiambu asa Kenya ni ministry ya Kenya ocio ni ngurikoma ocio arakarire haria ho no na ndira ukora wenjete ma ona ni gukora wenjete ni ko ringi riria mwirire ri ndui atumia matimenyaga no ukorwo tari na mbia tha ici no ndui ona arenja gukuonia we wi thege yes kuna options I have other options ndakora wethe mbia we ukirio ni mutwe na kurio mbeca ikuma ri ata ukamuria wenjirwo na mbeca cigana akwira ni matatu ukamwira ni uyirwo twejagwo na igana ate unakapoa aki ana agereire by the way ukamuistagira rimwe mwaikani orogu akenjwo rimwe akenjwo wega ukamona uria angeikara muhananite wata ukore na hiu mutwe okimenye mwinau kamenya mwinau nie ndi muire tu ndari mwaki akwari roro yu ndatamirwo kundu tuyite kundu na turandi na ngengi twitaga 14 brothers ukamuria nginyawe we wona andu guku maheragire bara tondu okorwo ni gukindu ageragia raini kiri-ini hau kerema-ini nduri wona no wega enjetwo by the way ukamurora uguo ukamuona by the way ukamwona ari boy akihana we nduri handu ungikahitukira uguo mama bogathie na mbere ona gukera nyeni indi ambe arugamia tigi uguo kwirore
Sori ageretie nake. Mutumia ucio ageririe boro. Ati mĩaka yothe. Mararera ciana iraigana iraima muciĩ. Yes. Ona nginya thaa ici. Na muthuri ucio ari muoyo. Aiga ati ko murona riu njinĩtwo nĩ mbia ciakwa. Na kaina niĩ ndaĩkire oi. Yes. Ndaumire ona muthenya ona ũmwe. It was a single day. Yes. Arigiuga ucio reke ngwĩre. Moto wa kuotea mbali. Huyo ni moto wa kuotea mbali. Cio nĩ athuri arĩa ugaga harĩa gĩtĩ-inĩ makaheo ite cia mbere. Wamukamio ũkaigara haha mbere. Mutumia waku nĩ araririe kaũndũ kega mũno. Ena ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Andũ arĩrĩ. Okorwo andũ nao mekaga maũndũ na marakara. Na rĩngĩ kaũndũ karĩa kerwo we nĩ ũracugurikĩra kĩbiako. Yes. No nake rĩu nĩ overreactire. That is overreaction. Yes, that's overreaction. Tarĩu uge atĩ nĩ agaga mbeca cia gũgũthondekithia. Na ndanauga aca ndikuona kana ndigũkũhe. Na nũĩ atumia nĩ mahotaga gwĩkĩnda. Yes. Na ĩkorwo hana ũguo nĩ menyitaga ũgakora nĩ anyita tũkoma tũigana ona hau ũguo. Kana makoma ta matatũ ũguo metagwo matuta. Matuta ta matatũ ũguo. Agakorwo arĩ o sawa. Nĩ agĩeterere gwĩke atĩa? Gũkĩagĩre. Kwagĩre. Kana gagĩkĩra gatamba gakĩoha gatambaya. No arathiĩ kwenjwo. Kwanza nyũngũ ngurumani. Ona ti kũrengererwo. Ngoyo toa yote. Toa yote. Akiuma hau rĩ. Muthuri agĩũka rĩ. Akaba kũrigwo atĩrĩ ĩka kwĩna mwanake gũkũ. Ito rarigwo n'ũcio. Egũra karĩ we. Kawenjirwo. Rĩu agĩkorwo ona ũtinda ũkĩũria. We ũrona atĩa? Ũhanda wega ma. Igũrũ ũkorwo na matharau. Mohanda wega. Ũkorwo na matharau. Ohanda wega mũno. Ngwĩre ndĩrenda mbeca cia gũthiĩ gũthondekwo njuĩrĩ. Na ndũngĩaria. Wenjwo na mbeca cigana? Ndĩrenda ciringi 300. Maũiyirwo ma. Ũiyirwo. Tigana nacio nĩ manjia acio. Twejagwo na igana. Twejagwo na igana. Tugwĩtĩtie 2,000 thiĩ gathondekwo njuĩrĩ na ndũngĩaria. Nĩ hĩndĩ ndaciona nĩ ũgũcibatara. Nĩ nacio rĩu. No nĩ cia gũthiĩ gũkĩndwo. Nĩ ũgũcienda ũgakĩndwo. Mũndũ nĩ ahovareactire athiĩ enjwo nĩgetha agũturithie. Na ũkehania toturirwo no ningĩ ona ndũrona tarĩ ũndũ. Ndũngĩtua ũcio tarĩ ũndũ. Kwĩ maũndũ by the way mendaga ũkamba gwĩka atĩa? Gũtigana namo. Kũmerorera. Kamaikia ritho. Ona njuĩrĩ ti yakwa nĩ yake. Nĩwe ũrerete njuĩrĩ ĩyo. Nĩwe ũĩ akũrĩa ihinda rĩngĩ rĩigana atĩa njuĩrĩ ĩgĩkaneneha. Magũraga kanyamũ getagwo ndiũĩ kana nĩ kawigi. Nĩ wigi. Magũraga kawigi. Kangĩ getagwo gastiko nĩ anga atĩa. Kawigi kau tene gũtiarĩ tũu. Rĩu karĩ kawigi karĩa gakũharũkia. Rĩu mũgĩthiĩ handũ ũkamũkora gĩgacanũra. Nĩkaracanũka. Rĩu nĩ kũrĩ imandĩkagĩrĩrio. Wena cia kũmandĩkĩrĩrio. Ũtangĩmenya. Thikũ ici rĩ imandĩkagĩrio na ĩkahanana nginya na rangi waku wa kĩrĩa. Wothiũ. Imandĩkĩrĩirio. Rĩu mahinda mararĩho mĩaka ya 2000 na kũu 90s. Nĩ ĩroneka ĩyo nĩ wigi. Tũrĩa tũhuhagĩrwo kana rori yahĩtũkaga gathiĩ na rori. Nĩtuo tũu. Asante sana. Kuohwo Mansaimo. Nina nijitagwo Kata tukihumuka. Wakigwa wale ambao huwa wanaangalia maneno wanasema ya kwamba hii mwezi inaweza kuwa gumu kwa dunia yote. Na makauga ati kunaweza kuwa na recession ambayo inaweza kuwa ndio baya sana ambayo imekuwa imehappen katika hii dunia. The recession. Yes. That's exactly what they are saying. Na inakuwa exacerbated nde bare ragithie na mbere kundu kuriku kuria na US na Iran. Yes. Timano ati na maundu ndui magithia makingihite na ngwiraga family nacio maundu kou maikoragwo me mwaki. Yes. You can read the story of the prodigal son. Yes. The prodigal son. The prodigal son ri kerekano ni nde Jesu aheanaga ngerekano. Na akiana ngerekano akiuga he mundu kana mũciari ũmwe warĩ na ciana cigana igĩrĩ he ciana ici igĩrĩ rĩ ũrĩa mũnini rĩ agĩkira
akiona the best thing ni atiri ura ithara manage indo ciao na estate yake ri undu ucio ndurathie wega tigwa wangika no konwe kone be akinengero indo ciake ri ni mundu ngota kwarahura maica make na muturire wake na njira yagiriire now prodigal son ri agigethie heithe agikera ithe nie oge jatorira urugai rwakwa ri nie tungiguithania muno na muthuri ucio ari mwega wa mahinda macio ri na kugerekano yo ri he must have been a very good man agigeta murio uri onge mukuru akimane kwenda guthikiririe what your brother is saying na brother agigicokera ikiwa nie ri rwatu rwakwa ri niruo nie ndireka atia nie ndirenda nie njike atia ngure weru ithe akimane sawe tucemania rucio kiroko tucemania rucio rucine thitiguo aikenengero indo ciake the rest is history eto ni gukirikanaga uri akirire indo icio ciake na thiku ciari nini muno na ni gwituikaga ona Biblia ni yugaga arire na tore ya muno mundu akirire indo ciake na mundu na rume ari angi majaru mare gwatikirire indo cia mundu rume no ge hakoro nao amotire tuwetiwe ne o ure agekere indo igeka atia igethira ale indo cia thira rira rire indo cigethira ri akiambiriria kuruta tuwira twa hiareni there na agikiandikwo gucia ndikitwo mawira maingi muno agakinya kwandikwo ati wira wa kuheaga ngurwe ki irio gia kuria agicoka we mwene agikira agitheria meciria make akiuga atiriri na kana kuria muciiri he must be a very daring son na kana kuria muciiri kundu kou nagithe nginyona ndungata cia baba itiraria wega kungira kambia mucoro kani nguthie ndimwire sorry na ndona ndarametekera ndimwire ahe wira tandu ariku o tacio ndungata icio ciake nigetha ngariaga tondu gokwariaga irio cia ngurwe kiria thiethera ngurwe kana kiria ngurwe ciareherwo ri nikwekaga atia ariaga no wona riu kuria ciarutia wira ayika mathabu make nake wahunduka riu kiria gigutuma nguherugano ruu ri ni tondu the prodigal sons are increasing na nie nduika no igwete ngano ici prodigal sons are increasing day by day na ciari me hatikaine tungimita hatikaine mwana aroka agathoma ni arikia guthoma and I'm giving this out of ondo njigua ngite hiare ni there ni arikia guthoma ringi ni eka kothi ta iria tugitaga cia mathabu ni eka IT ni eka kiria kingi no agacoka agatuika ati ni acoka na mucii agakira ithi atiri riu akamwiria wira utuikete ni ukuoneka ri kota nginjathera kina wanyita ndari uhoro ngi by the way uretheirwo rori no itagwo NPR NPR ne ithe agithie nduka-ini kemogorera ngari njeru na agikemwera ni atigwo na kindu gitagwo njohoro niguo thire na akimwonia haria arikuaga ki murigo to ni cover body kemwera riu niwe koguo atiga muhe nginya irima amunengera muonia nginya irima to ringirehe maicani ndimurehe gwaku ndimwirehera mwanake wakwa ki muhe kawira ga transport hena tuindo ndwaraga o muthenya akiheo kou na agicoka akirihingurwo account na akionio kuria arikaga atia arikagia tuindo na ni ariharihire thiri uria wa ngari ire ni ariharihire agicoka akaguku gatagati-ini ri ngari ati ikiura ngari ngari ikiura na yonekire ngari iyo yora na yorire na murigo and then it was recovered through the security apparatus ikioneka yoneka riria yonekire to ni yonekire ngari ri ndiari injini anyita ndiari maguru yari cero na namba kogo ti ngari ni body mwana gicoka heithe wanyita na nwamenya roni rwa ngari yo tiro thiru wanyita icore thire
Neinya muno otumere ate ngari atera irwa ngaciathie cikurukire ni matumanaga gugatuirio. Ugekete. Watu na matueragia pio. Matueragia proper. Yes. To ate kuriha ate insurance. Asa. And they did their work thoroughly. Yes. Kumenya what really transpired. Murigo uria worire na ngari uria egucoka igituike ni yakioneka ndiri maguru na ndiri engine no gicero kionekire anyita ndari ginya maguru and gwatuira tuirio wega ri gukioneka there was a hard amwanake in the boy there was a hard in the boy kakwera na ka tuira ori araka tuira utibucedo araka tuira utibucedo the boy conspired with the two others. They sold the engine and the legs of the car and some other items. Even the dashboard was gone. Na murigo uria wari. And the murigo. And he pocketed some money. Kati yake riu. Kati yake. Agicoka heire. Anyita. Ngwatuirio ni thigari wega gukioneka there was hard. Tondu ni kwamenyekire nginya kuria engine yekire atia. Yendirio. Ukimenyeka. Na wale mathie kunyitwo magikiuga nyamu twende irio ni ang'ania. Rugano rugicoka mucii. Ajita. Mwanake ri akiurio. What really happened? Nigetho tuike ati no kwendia ke engine. Na biari. Cia. Where is the money? The guy converted the money into dollars. And he sent the money to a girl in USA so that she can come. So that she can come. And the girl ate the air ticket. Amo tuagira okera guko. Amutumagira. Nigetha ingire ndege. Na ngano icio ndangihotire kuheithe. Tondu ari muguthe. Ni muguo ria wa Cupid. Akona the best thing. Media murigo. Muiretu oke. Na media ngari muiretu eke atia. Ni amo mizeta muno. Muiretu oke. Ona ndiye kanga ni mona ndite ndiye kana macemanitie. Ngwiciria no andu amakionanagira guku. Kana maikoro mona ndite rimwe agithi. Na ikimwira mutumire ki? Ticket. No riu ni agitigetie tuthendio tunini twage kumu entertainia katia agiuka arandi mbeca cia murigo na engine na maguru na dashboard ri na matawari. Now you know you cannot kill your son. Na do kiuga akiohwo. Riu ithe ni amwandikite amuhea mucara riu ta andu aria angi na akamurenga cia kuriha. That is not enough punishment. So no, you know the stupidity with the prodigal son. Kawisire gesi na cia prodigal son cia thire ku. Ono cia roro. Amukerwo ni ithe kuria amukerirwo ni akihikanirie. Aiganirie. Roho cio ri oguku. Iwa ni kitu ni ithe. No aciari mena thina muingi ndirakwira aciari mena thina especially generation iho ino rona iho andu aya miaka 30 gucoka na thi nginya ireke tuge 35 gucoka nginya 25 ni marathumbura aciari
proper muno big time muno big time because the same story ndirahetwo no muthuri ungi ukora kanjira ati we ni akoretwo mbecara-ini ya matatu yes agoka kera mwanake wake handu handindage ngiandika manager na kuwa matatu ciakwa ri na gutire wira munene na warikia nginya university na waga wira uria uthomeire ri negua ndoingire matatu-ini ri we nawe manage yes he did the same thing yes he ate one of the matatus he ate one of the matatus na ni icio arazina matigagirira ni makurumirira biu ukaitwika matatu ate agari bathi ndironeka ona just the other day yes muthuri kina karaji ni rahinguriire Morio hardware Morio hardware kwarutaniria aramuigira ka hardware amuigira ka hardware aracoka akimwira atiri o hwaire woka tugeka ki mathabu na mwanake ucio ri ainukaga mucio uriku mucio ucio wanyita kuma hingurirwo kiria ati kuma hingurirwo hardware ri muthuri ucio araji ena ciumia igiri batari amwe era ciumegire ndari amuona ate wari ari nyina niwe wamwirire akimwira riu ri Karanja araugire ni akombora handu hake arikaga atia ariinukaga akuhiririe we wira-ini tigetha akahinguraga wira tene nderire ithe na ithe mwira atiriri thi ugokaga o hwaini tugeka mathabu tondu menye atiriri hardware yo stock yothe ni aithe yes no amuigeire na on top of that amuigeire hardware yo brotine yake wanyita yes uria nyumba ngiumwo ukona handu aikare oguo ri ukera yu asani tondu nduri wira ri uka nguigira haha na tusemaragio hwaini tugeka mathabu mathabu na ciumia nigetha menye ciana ici ona itikoragwo nginya na gateo na kanini ri nderire nginya ithe ati ni athama na atari na hardware arainukaga ku yes ukainuka ukoria atiriri ikaeng'ania ri athiete kutothiega kumuona we nyina akwira andi aranjirite ngwire arakuria kairia tarari na kanua ga kunjirira aranjirire ngwire na we ena thimo Tena thimu. Yes. Ena thimu. But because it's a major decision according to him. Yes. Ili aramenya ati you are not going to subscribe to it. Wanyita. Ati wakora wedo wetikania nayo. Do wetikania no. Nyokovigo horosio. Nyokovigo horosio. Riu akona njira ria huthu. Ni kwenyira. Na omanyina macio especially rimenya thira okoragwo ngiki no makona software landing yas na ciana icio especially cia ihiri na agacoka ni undu wa soft landing yo amwiroragirwo ogwa kiura ora agacoka ukubre magawe Kwenja ukwiraga ati we watuire irabu muri guo muci riu no akiona muruguo ri no akiona muruguo hau nyumba yake akometa hau ari muriu ndarehurangi agora akiundu kiu ni gia kwanyu Ikono watekeririe na wa entertainire Morio o murugo akamwiraga ndikwira ndiwe thio mwire ona no kona idea ya guthama ni anyina Tendu gatindega hamuke uguo njigwa baba gwa kuguthukira ikunegenagia na atumia mathukagia maundu mandu muno umenye atumia tari ungirora mutumia ora wari wori ari wa Isaka ri wetagwo Rebeka ri athia aigua Isaka tondu ni akorire na ndarona wega era Esau atiriri thie githaka undehere ki undehere kanyamu kega kaihita ngurathime na tondu matura na kiki haha ri nwanyita yes kire getira ke munyiteta muthuru ri agikira kira kihege ki atiriri thoguo ndaigua te kurathimana riu na tondu ahutagia guoya ri ndaigua te kurathimana thoguo muru wanyu kwathie githaka uingira ruru yes uthinja ki ngoima ucoke woe kindu gitagwo kiria woe ruwa wiyohe guku moko tondu ahutagia no ari kuhutia moko aigwe kana ni muru wanyu kwa na Isaka no akiriria kiuria nawe kwari nenie ta imagine muciari handu acoke muthuri uria mwiri atiriri na muthuri wakwa ni hari mwana ungi she's conniving yes atunyokithie uria kirathimo giake
na nä kä igua gä ndakwä na idea ya kande no gå thama no ä korwo nä ya nyina Karanja nä å gimarire rä u na ngä korwo thoguo nä arakå nä wä ra å cio baithä arakå igä ra 800 rä u no nginya wonanie å gima waku na no nginya wambe å muonie atä rä rä onawe no å hote kå rå gama oni wa no å hote kå rå gama oni wa we kombora nyå mba niä nä ngå kå nengera meko ä tå raga gå kå å gä tuä ria å kora kwä indo gå tarä amå nengerire tende woria rä akwä ona nä aranjä rä te ngwä re ngai koriganä rwo niä nani ndiramenya må twe wakwa nä kä kamå rä arakå rä te å njä re atä nä arehoire handå rä u nake rä u nä akägimarire ena handå må ndå å cio ndäramwä rä te ndemå igä ra nä agä cokie nduka yakwa nä athiä agakombore na kå u nawe ithe wa Karanja tondå rä u rä ndäramwä rä te å kage twä kage mathabu hwainä atä rä rä angä gä å kaga thutha acio mä igä rä må geka mathabu thä na wä ha mathabu mahandå ya mendaga gwä korwo må thenya atä rä rä u nä å rakäona mwana å cio tarä må ndå nginya wa gå thå kia wä ra rä u we onawe onawe nä å gä thå kä tie ngä rambä te kå njä ra mbere ya thamä te tondå ingä retä kä rire horo å cio kaä rä u anjä rä te na githä to takwä rä te nä å tia twä kä ra kä ndå kä mwe twahikania karengwo wala kanduaga gathiä thutha thikå cigana no gathiä gakora cerobu rä indo ciendete na gå ndicoketio koraga cerobu kwaga gwä kå hinge andä agä kå ndå arathire ndanacoka arendire indo icio ciothe na mbei ya gå temenga ararä na rå iå rå rä a rwa må thoni aratemenga ngira kä ndå na arakå ra kenera ngeneia cia Mansaimo na Kata o muthenya Jumatatu nginya Gatano thĩinĩ wa HUMUKA gukorwo kwä men's national anthem yes ciugo iria ciugaga nä ihoya ikari muno makiria no tondå rå inätwo nä Elder David Kĩgomo andå aingä matingana te no ndå arauga no nä ciugo cia bata na cia mwanya korwo inätwo nä mwĩgai wa Njoroge rå rå ngä rahå rwo kå rä a mä tä kenda no rä tondå nä Elder witå Elder David tä må ndå ratindanä na kä rä a reka atä arauga can I tell you araria å horo wa Ngai wa thuri na akauga cioneki citå imenyekanaga twakinya wakuona å ngä tinda å kiuga cio tindaga å kiuga nga ciathire nä ndäreciria å tangä ka kuoneke tirä må ndå å ngä gwätä kia aca we nä å tinde kå u å kä gamba å kiugaga nga ciathire cia ikå rå kira nga nä ngamå thamia nga nä ngagå ra handå anga nä ngeka nä ngagå ra ngari å tangä gå ra ona gå tirä må ndå å supportaga kä roto kä rä kå kä u gä aku kä u gå supportwo is the hardest thing ndakwä ria ngä kwä ra Kata tarä u no wä rutanä rie å gä e na kaburoti na kandä kwa rä twa rä aku wanyita geke atä kandäkwo rä twa rä akwa kandäkwo rä twa rä aku biå kararuta marä twa maku kå rä a gwä tagwo gwake kwa mä gå nda karauma marä twa maku thä tiguo å coke å nyitwo kana å igua atä nä å renda kwendia kanyamå karä kå kau nä å yå thia wakora må ndå rå mä å ngä kå kwa randi agagwä tia atä iratathi rä akuga atä må kaguo nä etä kä ra wendie athiä bondi na wakagå rä te na heho ya nduthi spousal consent å kuä te andå erä å taramenya kana mena tå iå ng'ong'o waku å gä thiä kå rä kå rä a gwa top care må kä iguithanio kä mera nä å rä onaga ciringi 3,000 mweri å tå rä te å karä hä te no uturaga ukarihaga nginya ugathie nginya extra hours tondå nä uramenya wä na thirä kå na wä å rä a mwaiguithane na å rä harä mwaiguithanirie å rä a mwaiguithanä mabiå gakauma na rä twa rä aku rä u agagä kinya handå ukaigua uria wakagurite na riria wakaguraga ri ni karoka wega na ihinda riri ri wakagurire 500,000 riu ni gakinyitie milioni 3 area yo na rĩngĩ ũkamwĩra ĩhĩ kanyamũ gaka nĩ ndĩrenda gwĩka atĩa kwendia ũkanena nake akarega nawe ũgakiuga ũgakĩumia ũkaiga atĩrĩ na githĩ tindie kandĩkĩtwo githĩ tiguo nĩ gũkendia ũgatanga na nĩwonete nginya mũgũri ũgatanga ũgathiĩ kwa bodi na ũgakora mwanake ũngĩ hau wĩna macicio igĩrĩire haha igũrũ agĩkahĩra itathi rĩmwe itarona ha green card haha taira tathire mwe atari eko taito
Hena kibande, kopi ya kibande. Niwe yo. Haha. Na spousal consent. Spousal consent. Nirendeka. Kamuria riu gakiandikitwo ritwa riakwa ndi wiki. Kwera muthuri abocoke rekio ciambe ume amba ume. Kojai magoro ume. Na ndari andu asapotire kiroto kiu kana kioneki kiu hatire ciringi yake asa not even a single cent. Yes. In fact ona rege no kunegenia kunegenagia kuwagura ona nwainuka wi mucerere wainuka wi mucerere na hindio wikirite magoti na iratu ihana cia kiraire cietagwo cia kabunja na helmet nigetha urorekana ni uguthie tirivo ingi igire kana ithatu marie no coke tigie ciake cia kuriha wanyita yes atiriri tareke ngwire kwi maundu maingi muno tariu nuona na mundu ugwitwo ta Ibrahimu agamwana ari hakinyire handu ngwiciria Sara agikira akiona oyo niwe nie nake ni discordant couples yes akeiyureria na ngwiciona na mutumia ucio no athia akiragwo ni Ibrahimu atiriri ni ukagia ki kana ndi mwe Ngai ni akahingura maundu tiga kuno reke tweterere Ngai na tuthie na mbere na kumuitikia na hindi araika mokire ri Biblia yugaga wega atiriri Sara na hau uguo thutha riko-ini ri ni iguire andu acio makira Ibrahimu atiriri weri mwaka ta uyu ni tugacoka na Sara ndi agakorwo agikatia akiongithia athekiria ageita cai wale mundu mare akoragwo igitwo ndagitikio ndateketie ati maundu mamwe ta macio maku he maundu ngiheana nginya gwaku nginya ciana cio cienyewe ikurore uguo irwo kana ni kuguruka oraguruka yes they don't believe in you na nikio raigwa ati cioneki citu imenyekanaga twakinya unless it is seen through the eyes they cannot believe na nikio wonaga iroto nyingi cia andu acio they are never supported they are not supported at all kwajo gitwika ati wina tumahinyoraga cia sukuru fees ndurari ha yothe ati anga ni muragiana na mundu wa renti landlord ni mugiana kidogo ucoke thie wira mutumia ucio kamwiraga ati nderiragiria ngari tena ndikagura ariga gwatiri ni muguka kandi nyamu ndo ngi kandi bangi onoko kaingi ndakuga athekaga Tasara yes they laugh they will laugh you off that's exactly what happens now no Ngai tu atonyitirire tondu mehurithania maria mundu me akoragwo ehurithanetie na kaingi agika maundu maya ndekaga ni undu wa we mwene asa ni tondu wacio ni kuumia aumiaga ni undu wa akigeria tu gutigirira ati ni gwakinyanira na iroto ti ciake cienyika ena iroto cia mutumia iria renda ikinyanire hena iroto cia ciana iria renda ikinyanire na ena iroto ciake we mwene ure makinya maria nogu no karora athuri aingi they are very very tired makinya maria nogu kunoga kuria gwitagwo kunoga makinya maria nogu na nikio urona muthuri ucio akiuga ati haria roka ati ihumuka hatikoragwo ndungi haria weciria ati maundu riu ni mauka wega na maikara wega ciana ciarikia guthoma ni ciumagara ni ciina mawira riu ni tumiri ukamberia kuna tumirimu pressure diabetes na wakwa mutumia ucio agikara miaka ingi 20 miaka ingi 20 riu aroragwo riu wega riu ni ciana iria watigire wahurukire miaka ingi 20 ciana iria ciatumaga wage toro na utire mundu ramwite spousal consent akendia kanyamu gaku akirira kiria ena grant certificate ena grant ona kora ciike tu ni iganite ati cioneki citu icitekagio cia hinga hingire reke njiaro icio citu ciratuma tukona thina ucio ikaganaga nguraro iria wagereire iria we wagereire ugikahingia cioneki ugigakinyanira cioneki icio makona weruteri waku na wiheani waku no riu
mathina ma thuri makome across. Yes. Kana we eroda. Kana we athuri aria makoragwo kawe a PCMF. Kawe wa CMA. Yes. Wako dino ni kuri. No nginya gukorwo ni kuri athuri a kanitha nao. Ti wacio. Mathina makoragwo be balanced. Kuri athuri. Metha dissection ikoragwo imwe. Na moya kayundu umwe. Kayundu umwe. CIONEKI CIAKU imenyagwo ciakinyanira. Ciĩtĩkagio ciakinyanira. Nĩguo igetikio. Na noguo ikonwo because they perceive through their eyes. Yes. Tingano. Asa. Uga andũ arĩa maheni. Atiriri. Andũ arĩa maheni. Aya ti mũthuri akwa aranjĩrire atĩ next year by ihinda ta rĩrĩ tũgakorwo tũgũrĩte kĩana tũgaka. Atereka njuchi nditigire nĩtwathama mũkomboro-inĩ. Ũgĩkĩigua mũtumia waku agĩkũra ndaramenya kũrĩa arũme mararuta mbia. Ndiye ndiramenya kũrĩa arũme mararuta. Ũragĩthiĩ kũndũ guothe ũkona nĩ manyũmba marambatia. Mũtumia waku arakũhe ngano icio hau. Ũkũmũtũmĩte athiĩ akarie na mwarimũ mũnene. Na nĩũramwĩrĩte mũthenya ũngĩ wona mbia nĩũgũthiĩ gwa Top Care. Agaroka ũkwĩra atĩ ndaramenya kũrĩa arũme ndaramenya kũrĩa arũme. Ũrĩa ndũrĩ hakiri we. I talk in parables and metaphor. Omwĩrire akaria na mwarimũ etĩkĩrie wiki igĩrĩ tu mwana ko athoma mũkombo arĩhwo kana arĩhwo tũbia. Can I tell you? Yes. Reke ngwĩre. Arũme arĩa responsible. Thĩinĩ wa mĩciĩ. Mameciria mamathiũrũrũkaga ta tha. Tondũ rĩngĩ nĩ arenda kweheria gĩconoko. Na nĩkĩo ũiguaga rĩngĩ ũkaiguaga mũndũrũme arekire iũndũ nginya onawe ũkamaka. Tondũ wa akĩgeria. Sako yo nĩgwĩka atĩa? Nĩkũnyitana. Mũthiũrũrũko ũcio kana nĩũkũnyitana. Tondũ cioneki ciake no imenyekire rĩrĩa ikahinga. Yes. Na nguraro ciake itikamenywo na itikaganwo. Ona itikario. Itikario. Ewu agĩkorwo mũndũ very disadvantaged. Na agĩkorwo mũndũ wĩna ruo rũingĩ ngoro-inĩ rũtamenyekaga. Rũnĩrĩ. Kaingĩ na kaingĩ nĩwonaga ona arũme me hamwe. No gatagatĩ kao gakorwo kwĩ arũme very rũnĩrĩ. Yes. O gatagatĩ-inĩ kau me hamwe. Matiraria marĩ o hau o. No kũhorera tu. O mũndũ e meciria make mekũraihu mũno. Ũngĩakirĩte ageciria ko nĩaretĩkĩririo ndie mburoti ĩyo maũndũ marĩa angĩrekire. No nyina nĩ araregire. Na ti nyina nĩ nyina wa ciana. Mĩbango ĩrĩa arabangĩte ĩrarĩ o yao. Kwagĩrithia. Yes. Arahũrĩrwo mburoko harĩa. Akarathiĩ karekĩrwo kabiti. Ĩtagwo kavieti. Ekĩrwo kavieti kũrĩa. Tegũtirĩ ndĩngĩendio mburoti ĩyo. Rĩu no nginya ndũĩ andũ acio nĩ magũkũragia mũndũ makĩũria mũndũ nyamũ ĩno rĩ mũrona atĩa. Yes. Wakĩũria ũgakiuga maũndũ marĩa ũrenda gwĩka na mburoti ĩyo. Athuri magacokanĩrĩra. Makoria rĩu ũndũ ũcio nĩ mwega. Arĩa arandi. Ũcio ndagatinde agĩtio consent rekendie. Hĩtũkia. Hĩtũkia mũndũrũme ta ithuĩ. Mũtumia thiĩ igoti tũkamenya ũrĩa tũgeka. Mũndũrũme ta ithuĩ. Roiguaga mũndũ ũcio wangĩrĩa akiuga atĩrĩrĩ kũnjai magũrũ ũcio ahĩtũke. Ĩyo ti ithuĩ twaugire nĩ watho wa Kenya wa bũrũri ugĩte ũhoro wa randi. Ndũroka na consent. Twĩna sponsor consent. Nawe tiri mũndũ ũkagana. Rũgano rwaku ruo mathaa marĩa waingĩraga ũgĩetha mbia kwĩ andũ manaruta nginya kĩndũ gĩtagwo double shifts. Yes. Ũkaruta ũgakoraga atĩ mũndũ ũcio nĩaingagĩra wĩra kuma thaa 2 cia rũcinĩ agathiĩ nginya thaa 7 akaresti ithaa rĩmwe ningĩ agathiĩ wĩra handũ hangĩ. Mashift macio ta Rũraya ũrĩa nyonaga mĩrutĩre ya wĩra ona gũkũ wanaigua mũndũ by the way nĩarutaga wĩra ũtukũ na nĩarutaga wĩra mũthenya. He kũndũ andĩkĩtwo kambuni ĩthondekaga ma plastics kũu ĩkĩraga ũtukũ muthenya nakuo we kũndũ kwa printing yathiaga we kũndũ kũngĩ athiaga kawĩra fulani o kũgeria tu kũnyitane o kũgeria tu gũcokanĩrĩre no gaicoka ũgagĩkora atĩ rĩu tiga Ngai wa athuri akĩyumĩririe na athuri mwoe rwĩmbo rũrũ mũrũthikĩrĩrie wega mũigue ũrĩa tondũ kĩambĩrĩria ihoya rĩrĩ rĩa ũkorwo na ũrĩa ũturĩka mũguna
Arego cenjeria muturire. Ngai tu amuririkane. Tondu wageria kuga cioneki ria wena cio na ni urarutaniria muno hinge. Imenyago igetekio cia kinya. Nä kå cenjeria gakari kau rathiä nako kå gå re gakari kegega gatarä hora gatarä bataraga kå jamstart agoka na kä rä a agoka na list ya ngari iria cina atumia arä a ngä onaga ä rä a ä thä må no nä haria nä haria nayo nendaga kå må thima paco naä kwä rä u na rita rä ndä rakä hoka rä u ndå kå ngå rä ra ngari ä twarithä tio nä andå angä gå kå oi mundu ndaiga gwake uri oyo muico ri twacemania Sayuni Samania Sayuni ndona utira handu agakuorota aca kora iguru andu kamenya niwe aca kamenya niwe na ndagucokete na tukora rwimbo ru rwitagwo kiroto rwari rwau ruria rwa mundu ria arotete rwa Kimani thie ndimui rwa Kimani Thomas tugwetha rwimbo ru ni ngurwetha ona rwiho tukurutandika next yes nigetha wone nduri na handu hega guku thi ona iguru ona they will disown you. The guy dreamt being disowned in heaven. Ando hakona kigera na bara-ini cia thahabu onire akindicũndwa to guku nginya iguru na ndicũndwa nĩ mũtumia na ciana after kwĩrutaniria na kwĩhũrithania kũu guothe. Asante sana.